a borithi kuma Muguga Kabete ni maikitie mwikwiru umwe ngono thutha wa kuhofaniria nyumba imwe iria irerikana ni ya mutumia marari nake mweri umwe muhituku no magitigana na hau gutiga theca mutumia uyu na kahiu mari hamwe na muthuri uria marari nake nyumba iyo. Kuringana na aria maraikaraga hakuhi nao ni maratariria uria maraiguire mukayo nyumba-ini ino na marahanyuka na ihenya niguo guteithura mbara ino na wona makinya marakora mwikwiru uyu uria utangirahotire gwithara kuona ni ararigiceirio ni andu na ngiraumire ni iratungirio mbara ya mwiri ni muingi na thutha-ini niguo maabitha a borithi marokire kumuhonokia. Rũcinĩ rũrũ kwĩ mũtumia ũrakoretwo akombera nyũmba akorirwo kao ihinda inini na magatiganĩte na mũndũ wake rĩu nĩ magĩkoreirwo thĩinĩ wa nyũmba na gwakorwo nĩ magerirwo ngero. Nĩ mwanake mũthuri maratiganĩte na mũtumia arathi aroka arakombora nyũmba rĩu mũthuri amũkora rũcinĩ amathecanga ome thibitari. Kamanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo ni ekirite ndeto ino mukonde na akauga mwikwiru ahingĩirwo ceceni-ini ya borithi ya Muguga na waria mutino uyu ni makinyĩtio thibitari-ini kwamũkĩra ũrigitani. Thaa 1:30 cia kĩroko nĩ tũnyitire ndũmĩrĩri atĩ harĩ mũthuri ũmwe warĩkia gũtheca mũtumia wake na kahiũ ũrĩa mataraikananagia kwa mũthĩ wa mweri mũgima na acoka oho aguraria kwa njĩra nene mũthuri ũrĩa maraikaraga na mũtumia ũcio kuma matigana na mũthuri wake na rĩu nĩ matwarĩtwo thibitari na nĩ mararigitwo na ũyũ ũmathecangire na kahiũ arĩ moko-inĩ ma DCIO magĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.